Tukina rwimbo namba 27 hakuhe nawe Ngai niho kwenda. Hakuhe nawe Ngai niho kwenda. Hakuhe Makeria Ngai wakwa. Mwathani agocwo Ngai tuhoe. Twacokeria ngatho ithuĩ twamatu nĩ ũndũ wa wega waku na nĩ thengio nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũtũrehete thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtwo na rĩĩtwa rĩaku. Ithe witũ mwega twaiga moko-inĩ maku nĩgetha wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ thagathage ngoro citũ na meciria maitũ, nĩgetha tũigue mũgambo waku tũgĩkũhoya tũgĩkũinĩra tũgĩkũgoca, ona ũgĩcoka kwaria na ngoro citũ Mwathani twaiga moko-inĩ maku, ona tũgĩkuhĩrĩria metha-inĩ ĩno theru Mwathani ũtherie meciria maitũ na ngoro citũ na mĩikarĩre itũ, na nĩ wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesũ Kristo Mwathani witũ. Mabuku-inĩ maitũ ma mahoya tũikare thĩ, page 70, ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩa mũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ twĩkagwo kũu igũrũ, tũrĩa maitũ cia cia tũigana na twere mehia maitũ twĩtwagĩra matwĩhagia na tware magerio-inĩ no tũkagia ũru-inĩ. Amen. Ngai mwena hinya wothe we ngoro cia rothe nĩ hingũre kũrĩ we, nao merire mao mothe mamenyetwo na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra Roho Mũtheru waku thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o ta twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Maathani ma Ngai, page 71. Ngai nĩ aririe mohoro maya akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai waku, ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhianĩre wa kĩndũ gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ kana wa kĩndũ gĩ gũkũ thĩ,
kana akindu ke mai-ini maria me muhuro wa thi ndukanacinamĩrĩre kana ũcihoe nĩ gũkorwo ni Jehova Ngai waku ndĩ Ngai we wĩru nĩgakinyĩre ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire na nĩngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa ndukanagwete rĩtwa Jehova Ngai waku na itherũ nĩ ũndũ Jehova ndakoiga atĩ mũndũ ndehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩake na itherũ ririkanaga mũthenya wa thabatũ wamũrage rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ geka maũndũ maku mothe no mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ ya Jehova Ngai waku mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ we mwene kana mũrũguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka kana ũhiũ waku kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku mũciĩ nĩ gũkorwo Jehova nĩ ombire igũrũ na thĩ na iria rĩa inene na indo ciothe iria irĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa thabatũ na akĩwamũra tĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku ndũkanoragane ndũkanatharanie ndũkanaiye ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ kana ũcumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka kana ndegwa yake kana ndigiri yake kana o kĩndũ gĩothe gĩake nĩ maya mothe ngoro-inĩ citũ twagũthaitha rekei tũhoe na ihoya rĩa mũthenya Umuthi nĩ mũthenya wa kiumia wa mũgwanja thutha wa ũtatũ rekei tũhoe Ngai wa hinya wothe nawe ũhotaga gwĩka maũndũ mothe nawe nĩwe kĩhumo kĩa maũndũ mothe mega na maheani gwatania kĩendo kĩa rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa ngoro citũ na wongerere thĩinĩ witũ ũndũ wa gũkũrũmĩrĩra ona ũtũrere na ũtugi wothe ona ningĩ ũtũikaragie naguo nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ kei tũthomero waraka na injiri waraka tũgũthoma ibuku rĩa Aefeso 2 tũkwambĩrĩria 11 namba cia kuona na ihenya nĩ 1329 13:29 Aefeso 2 na tũkwanjia 11 hakĩrĩ ũguo rĩ taririkanai ũrĩa ũhoro wanyu watariĩ tene inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ ha ũhoro wa kĩmwĩrĩ o inyuĩ mwĩtagwo andũ mataruaga nĩ arĩa metagwo andũ maruaga na rĩrĩ kũrua kũu no ũndũ wĩkĩtwo mwĩrĩ na moko ma andũ hakĩrĩ hĩndĩ ĩyo rĩ mwatũire mwamũranĩtio na Kristo na mwarĩ ageni ahingĩrĩrie na nja mũtigatuĩke a ngwatanĩro ya Aisiraeli na ha ũhoro wa irĩkanĩro cia maũndũ marĩa meranĩirwo matarĩ oho na mwatũire gũkũ thĩ mwagĩte ũhoro wa kwĩrĩgĩrĩra ona mũtarĩ na Ngai no rĩu thĩinĩ wa Kristo Jesu rĩ inyuĩ arĩa mwarahĩrĩirie nĩ mũreharehetwo hakuhĩ nĩ ũndũ wa thakame ya Kristo amu nĩwe thayũ witũ o we watũmire ithuĩ twarĩ erĩ tũtuĩke oro ũmwe agĩgĩtharia rũhĩrĩgo rũrĩa rwatũhakanĩtie naguo ũthiũ rĩ akaunina na ũndũ wa mwĩrĩ wake naguo ũguo nĩ ta kuuga atĩ nĩ aninire watho ũrĩa wa maathani marĩa matuĩtwo agĩgĩka ũguo nĩgetha ombe thĩinĩ wake mwene mũndũ ũmwe mwerũ umĩte harĩ acio erĩ na aciarithanie
na aciarithanie uguo, na ningĩ nigetha atume matuĩke mwĩrĩ ũmwe, amaiguithanie na Ngai nĩ ũndũ wa mũtharaba, tondũ wa ũrĩa aninĩte ũthũ naguo, agĩgĩũka akĩhunjanĩria ũhoro wa thayũ kũrĩ andũ, kũrĩ inyuĩ arĩa mwaraihĩrĩirie, o na thayũ kũrĩ arĩa mwakuhanĩrĩirie o nao, nĩ gũkorwo nĩ ũndũ wake we ithuĩ a iruka icio cierĩ twĩtĩkagĩrio tũkinye harĩ ithe witũ tũrĩ thĩinĩ wa roho oro ũmwe. Nĩ ũndũ wa ũguo mũtikĩrĩ ageni na agendi, no nĩ mũtuĩkĩte ene itũũra hamwe na andũ arĩa mũrĩ, na mũgatuĩka a nyũmba ya Ngai, mũgagĩkorwo gĩtina-inĩ kĩrĩa gĩa atũmwo na anabii, nake Jesu Kristo we mwene agakorwo atuĩkĩte ihiga rĩa inene rĩa koine. Na rĩrĩ nĩ thĩinĩ wake we mwako o wothe ũgwatanagio hamwe ũtuĩke o ũmwe, ũkanenehaga o nginya ũgatuĩka hekarũ theru ya gũtũũrwo nĩ Mwathani. Ningĩ nĩ thĩinĩ wake ona inyuĩ mũrakwo hamwe mũtuĩke gĩikaro gĩa gũikarwo nĩ Ngai mwĩ thĩinĩ wa roho. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa waraka. Tũrũgame na igũrũ tũthome Injiri ya Mwathani witũ Yesu Kristo tũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka mũrango wa 12 kamwari ga 13. Luka mũrango wa 12 kamwari ga 13. Mũndũ ũmwe wa kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩarĩ ho akĩmwĩra atĩrĩ, mũrutani, ĩra mũrũ wa maitũ tũgayane nake igai ritũ. Nowe akĩmwĩra atĩrĩ, mũndũ ũyũ no ũnduĩte mũciirĩrĩri kana mũgayania wa indo cianyu? Agĩkĩmera atĩrĩ, wĩmenyagĩrĩrai nĩguo mũtikanagĩe na ritho rĩraya ona atĩa, nĩ ũndũ muoyo wa mũndũ nduonekaga nĩ ũndũ wa ũrĩa indo ciiganĩte iria arĩ nacio. Akĩmagerekanĩria ngerekano akiuga atĩrĩ, mũgũnda wa mũndũ mũna warĩ gĩtonga nĩ waciarire mũno, nake akĩĩra na ngoro yake atĩrĩ, ngwĩka atĩa nĩ ũndũ ndirĩ na handũ ha kũgethera magetha makwa. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, ngwĩka ũũ, nĩ gũtharithia makũmbĩ makwa njoke njakithie mangĩ manene kũrĩ mo, na nĩ ngaita irio ciakwa ciothe thĩinĩ wamo, ona indo ciakwa ciothe ndĩcige kuo, na ndĩĩre na ngoro yakwa atĩrĩrĩ, ngoro ĩno wĩ na indo nyingĩ njige cia kũigana mĩaka mĩingĩ, hurũka ũrĩage na ũnyuage na ũcanjamũkage. No rĩrĩ Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, wee kĩrimũ gĩkĩ, ũtukũ o ũyũ nĩ ũgwĩtio ngoro yaku, nacio indo icio wĩhaĩrĩire igatuĩka ciao. Na rĩrĩ o ũguo noguo mũndũ ũtariĩ ũrĩa wĩigagĩra mũthithũ wa indo we mwene na ndatongete na ũhoro wa Ngai. Agĩcoka akĩra arutwo ake atĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, tigagai gwĩtangaga nĩ ũndũ wa muoyo wanyu, o kĩrĩa mũrĩrĩaga ona kana nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ yanyu, o kĩrĩa mũrĩhumbaga. Nĩ gũkorwo muoyo nĩ ũkĩrĩte irio, naguo mwĩrĩ nĩ ũkĩrĩte nguo. Injiri no ĩrathiĩ na mbere, tũrũgamĩte oro ũguo tũrore mũtharaba na tuge wĩtĩkio wandike twĩ hamwe. Nĩ page 73. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na indo ciothe iria cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarirwo nĩwe hĩndĩ mũmwe, waciarwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarwo na tũkũmbũ ombirwo,
nige muthemba wake na waithe ni muthemba umwe kona nacio indo ciothe ciombirwo niwe oro aikorokire akiuma iguru ni undu witu andu athi nigetha tuhonokio akigia na mwiri agiciora mwiri twetagwo Mariamu na undu wa hinya wa roho mutheru agituika mundu na ningi akiamba muti iguru ni undu witu hindi ya Pontio Pilato akinyarirwo agikua agithiko muthenya gatatu akirio ko twakwandikitwo maandiko-ini akihaica iguru rikere gukwire kuoro kwa ithui na Kenya agacoka na unene aciria memo na aria makuite na guotha maki wake ndugathira na ningitikitie roho mutheru mwathani witu na muheani muoyo umete kuri ithe witu na kuri murio na uri hamwe na ithe witu na murio turagire na kagosho na uri waragira tunwa twa nabii na agetekera kanitha umwe uria wa Katholiko na na umwe na uria wa atumo na agetekera ati kuri batithio ro umwe wa kweheria mehia ningiteria kuri kwaku na umwe uria wa hindi iria igoka tumagai utheri wanyu utherere andu othe niguo mwone mawira manyu mega nao magwacaga ithe wanyu uria wi iguru tuikare thi tuhoe igojega nakuya irio jara hagiana gai nirio demo twara turehete thutha kimia kirai na manegene maingi na moritu maingi ni rwaithurano itho itwa matuini twina ngatho ni gukorwo uhoro ucio ni hothirite na turahoya nundu wa Kristiano wa mwathani macokerie witikio na hinya wao na twahoya tukenjereria ibadiro mwathani na tugithi na mbere gukugoca ukoe hamwe na ithu theria meciria maitu na ngoro citu no hariririe ngoro citu nundu wa giathi giki mwathani na ni wega-ini waku na wa Mũrũ Yesu Kristo mwathani witu turugame na iguru turie praise and worship tutongorie twarikio guo tutanaigwa matangatho kwaya ni mekoina aniene kwa bararia niwe petoni danie nego kwa no wa madena matudorire mai
ituhoe twagucokeria ngatho ithe itwa matu-inĩ nĩ ũndũ wa wega waku no tugi tũragatha rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku marehete gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa irio iria mwathani mahete na tũrahoya ithe itwa matu-inĩ na mĩrongo kenda matigĩtie ĩtuĩke ya kũrathimwo nĩwe na ĩtuĩke ya gũciara maita igana na tũrahoya ithe itwa matu-inĩ na mahoya marĩa mahoete na mabataro marĩa mothe menamo nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ mwathani ũkamehingagĩria nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa arĩa mararũgama na mwako ũyũ wa kanitha ũyũ nĩ mwako mũnene wĩna ũritũ na nditi nene no nĩtũĩ o wega atĩ thĩ nĩ yaku na kĩrĩa gĩothe gĩkuo mwathani gĩaku na nĩ ũgũtuĩka wa kũmarehaga reke mwathani ciringi marehe nĩ ũndũ wa mwaka ũyũ mwathani ĩrathimwo na nyũmba ĩno ĩrĩke nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku na riri na rega Ngai tondũ nĩ wĩiguaga mahoya ma ndungata ciaku twakĩmarathimithia na twamaiga moko-inĩ maku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru amen. Inai hosana, hosana mudamaki wadamaki. Inai hosana, hosana mudamaki. Demodara paine ueje, demodara paine daoya, demodara paine ueje. Jaga kinyago ke inai hosana hosana mudamaki wadamaki inai hosana hosana mudamaki oheda yokoroine urokage oheda yokoroine daoya oheda yokoroine urokage eswage ga soka gwakia inai hosana hosana mudamaki wadamaki inai hosana hosana mudamaki. Praise God. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ wa arĩa mangĩkorwo marĩ kuo ageni, rĩtwa rĩakwa nĩ Peter Njoroge wa Mwendia na Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa ona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ mweri 18 mweri wa 7. Maũndũ marĩa twĩnamo mahiana ta ũũ. Ngwatanĩro cia kiumia gĩkĩ tũkĩte igagĩkorwo hiana ũũ. Roaka magakorwo magĩgĩa na ngwatanĩro kwa Hana Nyakĩo na kwa Hana Nyakĩo nĩ hakuhĩ na kwa wa Karanja na ngwatanĩro ya Kagondo ĩgakorwo ĩ kwa Peter Igogo wa Eliud. Ngwatanĩro ya Kĩanjogu ĩgakorwo ĩ kwa Mary wa Rathi wa Mũtũndũ na aikari a Kĩanjogu nĩ marorio metĩkĩre gũtigwo thutha wa gĩthomo. Ngwatanĩro ya Gĩtuamba nayo ĩgakorwo gwa Sera wa Njirũ wa Mũhu. Kuma metha-inĩ ya Mothers Union atumia othe nĩ marorio metĩkĩre matigwo thutha wa gĩthomo. Nakuo ũhoro wa teens nĩ tũramenyithia atĩ teens kana nĩ ciana iria igatagatĩ-inĩ ka mĩaka 13 nginya 19 nĩ magakorwo mena seminar kũrĩa St. Peter's Gacarage
mweri 20 mweri ũyũ twĩ naguo wa Julai. Mũthenya ũcio ũgakorwo wĩ wa Juma kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩgũgũkorwo kwĩna wandĩkithia kana registration nĩ ũndũ wa semina ĩyo, na ĩkarĩhwo o mwana akũrĩhĩrwo ciringi 200. Koguo aciari matigĩrĩre nĩ mahe ciana ciao kana nĩ mandĩkithia ciana ciao, na ũhoro ũcio ũkũhingwo ũmũthĩ wa kũrĩha mbeca cia kwandĩkwo. Acio arĩa concerned mũno nĩ arĩa mekuma standard 8 kinya form 4. Now church leaders othe, atongoria othe a kanitha, nĩ tũraririkanio rĩngĩ atĩ mũthenya wa Juma mweri 24 nĩ tũgakorwo twĩna semina kũrĩa ACK Red Hill Church thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ tũrakĩũrio ithuothe tũgacemania kuo tũtegũcererwo. Hau hangĩ nĩ ũhoro wa kĩbatithio kĩrĩa gĩkuo kĩrĩa gĩgũka. Nĩ kũrĩ andũ matonete athuri na koguo mationete mũtungatĩri. Acio matonete athuri nĩ marorio metĩkĩre mone athuri nĩgetha matũmwo kwĩ mũtungatĩri nĩgetha ũhoro wa kĩbatithio gĩa ciana ciao ũkĩharĩrĩrio. Nakuo kuma metha-inĩ ya evangelist nĩ tũraririkania atĩ irathi no irathiĩ na mbere thaa 8 twarĩkia gĩthomo. Haha twĩna matangatho mangĩ ma kuma kwĩ ministry ya health, na ĩkoniĩ ũhoro wa njanjo nĩ ũndũ wa mũrimũ wa polio. Njanjo ĩyo nĩ yanjĩrĩirie kũheanwo kuma mweri 17 mweri ũyũ twĩ naguo, na ũhoro ũcio ũgathira mweri 21 mweri ũyũ twĩ naguo. Ciana iria ciothe irandwo iheo njanjo ikwendwo ciana iria ithĩ wa mĩaka 5, arĩa me thĩ ya mĩaka 5, na mũgakĩrwo mũtigĩrĩre atĩ ciana cianyu nĩ ciathecwo cindano kana nĩ ciaheo ndawa ĩyo ya kũgirĩrĩria mũrimũ wa polio. Na twĩna kĩmenyithia kĩmwe gĩa gĩkuũ. Bamĩrĩ ya mũtigairĩ John Njenga Kĩboro nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Stephen Kĩboro Njenga kana Kaboro kĩrĩa kĩonekire mweri 14 mweri ũyũ twĩ naguo. Kwao mũciĩ nĩ kĩa Njogu, na mũthenya wa mathiko nĩ mũthenya wa Aramithi kwao kĩa Njogu. Mathiko macio makanjĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Handũ-inĩ ha mũciĩ nĩ Peter Ng'ethe wa Njenga. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Thank you so much, Secretary. Nĩ ũndũ wa gũtũrehera maũndũ macio. Rĩu nĩgetha tũigue gĩkĩro kĩa Ngai, ũmũthĩ twĩna mũtungatĩri wa Red Hill, kwenda kumana exchange ya COVID, na koguo mũtungatĩri tũrĩ kweri ũmũthĩ twĩna mũtungatĩri wa Red Hill gũkũ, na nĩgetha mũnyite ũgeni na kĩo kĩrĩa kĩigĩkĩte thĩinĩ wa ngoro yake nĩgetha tũrehere nĩtũkũheo rwĩmbo gĩkwaĩ. Rwĩmbo namba 149 gathaai rĩtwa rĩa Jesũ. Gathaai rĩtwa rĩa Jesũ, araika onao, araika onao, mamũgathe na magooce mũthamaki witũ.
thengio ona nĩ ũndũ wa mahinda maya ũtũhete. Twahoya ngoro citũ cihandwo wega thĩinĩ waku, na tũmenye oro wega atĩ ona mahinda ma gũkũ thĩ mathira, o ũguo tũrakũgoca tũgatũra tũkũgocaga kĩaria na ngoro citũ na meciria maitũ na mĩtũrĩre itũ, na nĩ wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka ndĩmũgeithie inyuothe thĩinĩ wa mwathani mũrĩega. Ngeithiai mwathani agocwo. Ĩtĩkĩrai gwaithĩka wega. Mwathani agocwo. Amen. Gũkũ gũtirĩ heho nyingĩ ta gwitũ Red Hill, koguo mĩĩrĩ yanyu ti mĩhehu ta itũ. Koguo ndamwĩra mwathani agocwo mũkanĩrĩra katiguo. Nĩ igana mananyona, mũndũ wothe wananyona, kuma rĩrĩa mũikarire hau ndaikara harĩa mũtirĩ mũranyona. Ngiũkire tene. Njĩtagwo Haron Mũratha, na nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ njũĩ aingĩ moĩ wa. Niĩ nĩ Mũratha, ũcio nĩ wa ndarĩ kuo. Arahunjia haha Red Hill, kanitha wa PCA nĩ mekuhaga atumia ao itambaya guild, nĩwe uma guest preacher. No nĩ andũmire na ngeithi, nĩ mwaciamũkĩra. Nĩ mwaciamũkĩra? Thengio. Kwĩ mũthiũ njũĩ gũkũ maigana ũna, Archdeacon Kenneth Mũnanga, na andũ angĩ gũkũ, na he mũthuri ũtagwo Peter Mbũrũ. Ona we hithara kũrĩa thutha no ndĩrakuona. Tarũgama. Mũthia ũcio nĩ mũrata wakwa, marutaga wĩra na mũtumia wakwa kũrĩa kwa Royal Media Services, na tũkĩoyaine he maũndũ mangĩ twĩkaga nake. Ũmũthĩ o toguo rĩrĩ ndawoiga twĩna kĩndũ gĩtagwo pulpit exchange, kana nĩ tũgũcenjanĩtie atungatĩri. Ndini arĩ twaikara thĩ tũkĩona niĩ njũke gũkũ, ĩrĩa ndini athiĩ Red Hill, wagatuĩ kĩrathi kĩa njogu nake wa kĩa njogu athiĩ gatuĩkĩra. Ũguo nĩguo tũhana ũmũthĩ, na njũkire gũkũ kuma service ya thaa 1, na nĩngathĩte Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Kiugo kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩtũtwara na mbere kuma rũcinĩ nĩ ũhoro wa kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro gatagatĩ-inĩ ka wagi wa kĩĩrĩgĩrĩro, tondũ kwĩna maũndũ maingĩ marakoretwo mekuo magatũma tũkue ngoro, magatũma tũrwo nĩ thayũ mĩciĩ, mawĩra-inĩ, ona ũtungata-inĩ. Nĩ mwĩrĩga kuona mũtungatĩri watigire wĩra ti wa kanitha witũ agĩthiĩ kwendia matumbĩ, tondũ mũhothi nĩ weka atĩa? No ti mũno ti mũhothi, nĩ kĩĩrĩgĩrĩro gĩakire atĩa? Nĩ kĩĩrĩgĩrĩro gĩake gĩathirire. Na nĩkĩo ũgĩkorwo wĩ mũrĩithi wa mũcara nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũkũhinyĩrĩrĩka, nĩ ũkũũrĩrwo, tondũ tũtitũragio nĩ kuona, tũtũragio nĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Tokorwo nĩ kuona tũngĩonete nyingĩ mũno, gatiguo tũngĩthiĩte nginya gwetha thahabu kũrĩa DRC Congo. No nginya arĩa me kũu matirĩ, na arĩa maciona magacigeria gũkũ na ngĩa Burundi, cigĩkinya mũhaka-inĩ igĩkiuga nĩ ikinya Nairobi, ikorĩrwo gũkũ Kenya. Nĩ mũĩ Kenya no kũhana? Tondũ mathire gwetha kĩ? Na Kenya nĩ gwĩtigĩrĩte mũno, nĩ kwega mũno. No mũthamaki president mũgima akarehe gold, no ĩgĩkinya gũkũ ĩgeka atĩa? Ũngĩ akahenio nĩ mũndũ mũnene mũno, senator akahenia mũthamaki wa kũndũ atĩ nĩ arendia thahabu na kĩ, na ikarehwo, no igĩkinya kĩharo nĩ ibũi ciĩ mathandũkũ. O Kenya ĩrĩkũ? Nĩkĩo tũraiga reke tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro amidst kwaga kĩ? Mĩciĩ itũ nĩ ĩraga kĩĩrĩgĩrĩro. Andũ aingĩ nĩ mareyũraga mũno. Ũracia mareyũraga nĩkĩ? Kwaga kĩĩrĩgĩrĩro. Ũkaigua nĩ ũkuire ngoro. Ndikane mũkoretwo mũkĩona TV ũrĩa ciana ciũragĩtwo. Rĩu kwĩna andũ erĩ moragĩte ciana nyingĩ mũno. Ũmwe akoraga 13 akĩnyuaga thakame ciao, nake ũngĩ akamba kũnyita ciana kĩa hinya acoka akamoraga. No thengio kwĩ Ngai tondũ nĩ manyitĩtwo. Nĩ mũronire nake ũngĩ ũretagwo Kangogo. Nĩ mũramuonire? Ũratũmaga athuri mainũke tene. Acio ti agũkũ ana kũu. Tondũ matiramenya kana nĩ mekũhũrĩrwo thimũ kana nĩ mekũmana nake. Nake nĩ aracokeria areruta muoyo nĩ ũndũ wa kwaga kĩĩrĩgĩrĩro. Why? Nĩkĩ?
ndikanire yuria niki gitumi kia maundu macio mothe iundu nyingi nginya mato ingi mundu igua mato ni haria Jeremia ugaga tene gwakinya hindi ndeto tugacigua nginya mato makaka kuganduka ukaigua ta magamba ni ruo no ungiganduka gutu kwiruo muno itiguo hindi tungiigua kaigua ruo ruingi muno nake mundu maraturiria atiriri ati murimu uria wiku wa covid riu tondu ni utumite twage kirigiriro o mundu araikara atoe rucio gukahana atia biashara ni yaguire mawira ni maguire ni abutirwo wira mishara ni yatinirio na nuthu uginake kuria Italy hindi andu ao makuire othe ni mundu mutongu muno a multi-millionaire hindi oni ni gwakuo muno akaica nyumba yake ya gorova makaria ma 10 agiikia mbeca ciake thĩ igĩitĩka no ũragĩcirogota nĩ makuire agĩcoka we mwene akĩrũga agĩkua nĩ kwaga kĩrĩgĩrĩro tũrona angĩ gũkũ marĩ okuo tu busy bodies they are just there matiũĩ megwĩka atĩa nĩ akuire ngoro ndarĩ na mwĩhoko ndirakũmwĩra atĩrĩrĩ tũtithiaga na kuonana maitho tũthiaga na kwĩrĩgĩrĩra mwathani arogocwo hĩndĩ ya Iburahĩmu rĩu nĩ ekũgĩa mwana korwo arorire mwĩrĩ wake na mĩaka yake athi kĩbanda-inĩ gĩake angĩaugire aca na noguo ngoro yake yamwĩraga ona rĩrĩa mũtumia wake ohire nda etagwo atĩa mũtumia wa Iburahĩmu etagwo atĩa Sara kana Sarai hĩndĩ ĩrĩa ohire nda atano handũ mũraika ũkamwĩra nĩ ũkũgĩa mwana ang'aũkire nakĩ na mĩtheko tondu erorire akirora uguo ni ta cucu wi haha eritwo ati ni aguthi maternity riu wana ogukua ngikua twangirigwo nyumanite nako koguo Sarai na thina no kumaka ekire atia amakire kana wire munanga tini agwitwo baba ringi agijuria kana na kindi na mutwe ki jokeria ititu tikari na ki kuona mukunumaga Isaya akaja bedeki karogano kau he mundu marogire ati horo wa murimu uyu arogire murimu uria wikuo riu uretwo delta covid delta atani muru muno to no urore ruciri no kwe mathaa macio mangi ni aratwiraga atiriri ati wona waigua mutwe waku wagambaka na ria keri na ria gatatu umenya ni weka atia ira wakwa ni uragambire rimwe ndirathikire njigue kana ngĩigua ria keri no ndiracoka kũigua ti mũtwe ũkũgambĩte nĩ kamũgathĩ gaka garakwamĩte gacuma-inĩ gaka rĩu ndakagucia nĩguo kagamba ndĩramenya o ndigũthiĩ narua ona watuo no gũtirĩ mũndũ wendaga gwĩka atĩa gũtirĩ mwendaga gũthiĩ no reke ndĩmwĩre ona wakorwo nĩ ũgũthiĩ thiĩ wĩna kĩrĩgĩrĩro thiĩ wĩna kĩ na nĩ tugagwo na mathiko-inĩ tũtikahane ta andũ matũraga matarĩ kĩrĩgĩrĩro no tũtiragĩthi rekei twambe tũrĩkie gwaka kanitha ũyũ na tũrehe andũ kanitha-inĩ ũcio wĩke atĩa wĩiyũre ndungataga parish ya Red Hill no ũmũthĩ ũcũgũ ndamwĩra nĩ niĩ ndĩ gũkũ nĩ niĩ ndĩrakĩmũhunjĩria mũthenya wa ira twarĩ na mũbishopu kĩndũ thaa 10 ũguo nĩ atũkĩte kwĩna mũthuri ũmwe mũkũrũ kuria na ndiramwĩrire mũthĩ twĩna gũkũ na akĩnja ndĩmũgeithie nĩmwaciamũkĩra haya mũndũ gwĩtwo Isaia nĩ mũĩ nginya gwĩtwo gwake kwarĩ kũritũ mũno tondũ wa mbere nĩgetha one Ngai he mũndũ wakuire na mũndũ ũcio wakuire etagwo atĩa etagwo Uzia na ti atĩ ndoĩ kwĩ Ngai ti atĩ ndamenyete Ngai ti atĩ ndamenyete nĩ kũrĩ mũhonokania nĩ kũrĩ mũndũ ũrutaga andũ kombo-inĩ no Uzia mũthamaki arĩ gĩtambaya kĩagiragia mũndũ ũyũ wa Ngai eke atĩa one wega wa Ngai nĩ ũndũ wa mawĩko make nĩ ũndũ wa meciria make nĩ ũndũ wa ciĩko ciake nĩ ũndũ wa ũtongoria wake nĩ agiragia mũndũ ũyũ one kana atungate Ngai kũringana na ũrĩa angĩendire thĩinĩ wake na nĩ mũkũrikana nĩgetha Isaia atuĩke wa kũhunjia na atuĩke wa gũthiĩ kũratha ambire gũcemania na Ngai na njĩra nditũ mũno to nĩ ikara rĩoirwo ihiũ akĩhutio kũ iniũrũ kana mũtwe
ahutirio na ikara ihio nigetha ndeto iria ekuruta ciumage cihana ki ihana omwaki oro ucio. It was so symbolic ati kigo kia Ngai kiagirwo kuma kihana ki, na nikio wonaga ona Jesu riria ambatire nierire arutwo ake ndikumutiga oro uguo no nigamutumira mumuteithia nake niwe Roho Mutheru, nake riria goka nimukahota kumagara. Na riria okire na njira ya nembe cia ki cia mwaki, tondu kigo kia Ngai ni mwaki wikaga atia ucinaga ngoro ya mwihia. He kindu gitagwo the corridor, animal corridor. Andu aria moĩ horo wa nyamu nĩ irĩ njĩra yacio, no ngĩthiĩ wake gĩthũnũ hau njogu no ĩrĩka atĩa. Ona njogu iria cia hĩndĩ ya Nuhu ona ũmũthĩ cingĩũka harĩa ciageraga no cigwĩka atĩa, no ikũgera. Arĩa manaikara gũkũ Rift Valley mwena wa Ng'arua na kũrĩa kũngĩ kana na gũkũ mwena wa Maathai nĩ harĩ handũ hetagwo corridor. Na arĩa manaikara Masai Mara mathiĩ Masai Mara ati hĩndĩ ya thirwa ciathiĩ World Beach ciathiĩ Tanzania Serengeti igĩcoka Mara, he harĩa ikĩragĩra kĩ rũĩ, itikĩragĩrwo handũ hothe. Na rekei ndĩmwĩre andũ akwa, andũ a Ngai, mũndũ ũguo noguo ahana thĩinĩ wa meciria na thĩinĩ wa ngoro. Na nĩkĩo Isaia aroiga atĩrĩrĩ, Uzia akua nĩguo ahotire kuona Ngai, nĩguo korido yake ya mũtũrĩre yacenjirie. Ahutio na ikara nĩguo korido yake ya mwarĩrie yekire atĩa yacenjirie. Na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ hĩndĩ ĩrĩa megũkũ thĩ ona wahonoko na wabatithio ũngĩaga kũhutio na Uzia angĩaga gũkua wage gũcenjerio gacĩra kau ũrĩgeragwo harĩa wakaga atĩa. Nĩ kũrĩ mahotagwo magagĩra gacĩra korĩ rĩu ona mũhonoku no ũrĩkoraga agĩka atĩa, no ho aragera tondũ nĩho oĩ, he is conditioned to that. Angĩ nĩ ũtharia ona mũhonoku no areka atĩa, no aragera njĩra ĩyo. Angĩ nao nĩ ũnyui wa njohi kana kwaria ũru ona kũrumana. No Isaia araria ũhoro wa kũrehe kĩrĩgĩrĩro na kweheria gĩtambaya kĩu gĩtũthingaga, na tũngĩeherio gĩtambaya kĩu tũngĩtuĩka andũ maikaraga na kĩndũ gĩtagwo completeness. Completeness nĩ ũndũ ũrĩa mũgima, na nĩkĩonaga namba 7 thĩinĩ wa Biblia, thima makinya 7 thutha wa thikũ 7 Ngai ombire akĩhurũka mũthenya wa 7. Maũndũ macio mũhunjia akahe arũgama haha. Nĩ nyendete gũthomithia na ciĩko, tahutia rũnyarĩrĩ rwana kũrĩa rũnyarĩrĩ merĩ nyoneka nĩ ũthiaga njogi hiyo nĩ mĩthimo nĩkĩ we rũnyarĩrĩ ndũĩ rũnyarĩrĩ haha ha kũgũrũ nĩ hau wohagĩra iratũ ta ũkĩhutia inamĩrĩra ũhuti tigo gũta. Ugai number 1 hutia mĩthimo rĩu ũrĩa ũrenda kũhutia. Number hutia ciero. Number hutia nda. Number moko nyita gũkũ ũguo. Namba cigana ya hutia gĩthũri hutia mũtwe. Irio ti mũndũ mũgima twajĩrĩ karathi twajĩrĩ na namba ĩmwe tũga nĩkĩ rũnyarĩrĩ kana nĩ magũrũ tũmete magũrũ. Number 1 na kĩ number 1 Isaiah akĩaria ũhoro ũyũ arenda gũtuonia atĩ no mũhaka twehererio maũndũ macio. Magũrũ nĩmo matongoragia, meraga mũndũ nĩ tũthiĩ, makanjia gwĩka atĩa, makanjia gũthiĩ. Na mũno arũme nĩo mathiaga mũno na nĩ mamunyĩte mũno cuma cia kũrĩa Nairobi to magũrũ mamatwarire mehũgũra, mathi magũrũ makaga atĩa, makahĩngwo, angĩ matirĩ na ndwara to magũrũ nĩ mekire atĩa, nyita kĩa magũrũ. Na mũthimo naguo, mũthimo nĩguo nyitagĩrĩra kĩ ikinya rĩrĩkũ, naguo ikinya rĩtarĩ mũthimo no rĩthiĩ aca. Nayo magũrũ rũnyarĩrĩ rũraga mũthimo witũ nĩ twĩke atĩa, nĩ tũthiĩ. Ĩyo nĩ namba cigana? Haya, ciero nĩ namba cigana? O mũndũ arore namba ĩrĩa mũthĩnagia. Namba 3 nĩ kuma Maru nginya Njohero,
na hau nĩ hathĩnĩtie andũ, hau nĩ hathĩnĩtie kĩ, tondũ ngoma nĩ ahumbĩririe andũ mationaga maũndũ marĩa Ngai endaga kĩ monaga marĩa marenda kuonwo. Magũrũ witũ nĩ tũthiĩ, akera mũthimo witũ nĩ tũthiĩ, ciero citũ nĩ tũthiĩ. Andũ aingĩ mahĩngagwo Nairobi makĩhũgũra, na mũno arũme mũirĩtu ahĩtũka ageka atĩa akahũgwo mũtumia na rĩu rĩmwe rĩ he rĩmwe njĩraga gũthiĩ ngari-inĩ matatũ ngĩikara thĩ mũirĩtu agĩikara mwena ũrĩa, no niĩ ndambũrĩmaga bundi tondũ bundi wa mũirĩtu ũcio nĩ aiyire matirio ya nguo yake. Rĩu mũirĩtu ũrĩa ndarĩ kĩbeti ndarĩ cuka, no bundi wake amũtwarĩra nguo atũmĩre na matirio nyinyi, ĩwe ngiri kũrĩa atwarire. Rĩu mũirĩtu arageria kũgucia nguo, akageria kũigĩrĩra thimũ, akageria gwĩka atĩa, no magũrũ witũ na mũthimo witũ nĩ mamwĩrire twĩke atĩa tũthiĩ, ona akiumagara akĩmenyaga. Na nĩ wonaga maikara makĩgucagia kĩ nguo, tondũ Isaiah ndarĩ arona kĩ, tijokerie, ndarĩ arona kĩ, namba cigana, namba 3, namba 4 yuma kĩ da. Andũ aingĩ na bũrũri witũ ũthũkĩtio nĩ kĩ, nĩ nda. Nĩ mũronire mũgĩka ithurano tema ya Ngai, nĩ mũronire ithurano cigĩka atĩa hĩndĩ ya campaign na mũthenya wa ithurano, nginya mahaki marĩa mararĩ kuo, nginya andũ ũtangĩciria, no ciothe nĩ ũndũ wa kĩ, nĩ ũndũ wa nda, nĩ ũndũ wa nda. Ona itĩ nyingĩ cia kanitha itiendagwo nĩ ũndũ wa ũtongoria, nĩ ũndũ wa kĩ. Ta rĩu kwĩna mwako nĩ kwega mũno, rĩa ũkũrĩo nĩ nda nginya Jesũ acoke. Reke ngwĩre Isaiah maũndũ macio ndangĩamonire tondũ harĩ na gĩthukĩ, harĩ na gĩtambaya mbere yake, mbere yake. Bũrũri ũgwĩte nĩ ũndũ wa atongoria kwenda kĩ, kaĩ COVID nginya mbeca cia mũrimũ irathire kũ, irathire nda cia kĩ, cia andũ. Yuma namba cigana ĩyo, namba 5 yuma kĩ, moko. Namo moko maitũ, moko maitũ mendaga gwĩka atĩa, watũmwo wabici kĩrĩa wakorwo geka atĩa, mĩgũnda ĩrĩa wakora wĩ cibũ, wĩ DO, wĩ kĩrĩa kĩngĩ, wĩ president, wĩ andũ othe, nginya kanitha-inĩ, nginya mĩciĩ gwitũ ũrakora nginya mũtumia nĩ araiya mũthuri, mũthuri nĩ arathi kĩbeti kĩa mũtumia akaruta. Moko marĩkũ? Kaĩ mũratheka nĩguo uge mũthuri akũria ngiri yakwa yuma haha ĩkũ, nake mũtumia kĩbeti gĩa kuuma na 3,000 na hena 2 mũthenya ekire atĩa, nĩ acomorire. Na nĩ mũrũ wa ithe witũ, nĩ wa kama, nake mwarĩ wa ithe witũ nĩ wa matha, nĩ wa gũtongoria kĩgoco, no tiwe. Tondũ kĩrĩa kĩramũthĩnia nĩ kĩ, nĩ moko, moko kũhutahutia indo, kũhutahutia maũndũ. Moko no mo magũthaga mũndũ, moko no mo meraga mũtumia gũkũgũtha wĩtĩkie, kanua gageka atĩa, gakaria guoko gũgeka atĩa, gũkera mũthuri nĩ ũkonyona. Ona athuri thikũ ici mararemwo kwaria mataragia, tondũ twĩna witũ athuri wona mũthuri ahũrwo oka twĩra nĩ arahũrirwo, tũkũmĩra ahũragwo gũgĩka atĩa, no nĩ marĩ mareka atĩa, maranũrwo, maraina rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo reke twĩke atĩa, reke twanũrwo. Namba ĩyo ĩngĩ ya 6 nĩ cigana, yuma kĩ, gĩthũri. Gĩthũri nĩ gĩkoragwo ho mũno nĩ ngoro, ĩtiguo ngoro ya mũndũ nĩyo mũthithũ wa maũndũ. Ciugo iria ciumaga na kanua gaku, from the abundance of the heart the mouth speaketh. Atĩ kuma ũrikĩru wa ngoro kanua nako gekaga atĩa, maũndũ mega kana kĩ, kana maũndũ moru. Noguo nĩra kuga atĩrĩrĩ, maũndũ macio mothe mekagwo nĩ ũndũ wa andũ kwaga kĩĩrĩgĩrĩro. Tondũ korwo andũ magĩa kĩĩrĩgĩrĩro mangĩinaga na thaburi na nyĩmbo o ta Bibilia ĩtwĩraga makĩgathaga Ngai. Na namba ĩyo ya 6 noyo ningĩ ĩthũkĩtie andũ, tondũ nĩho indo iria ingĩ Ngai ombire cia atumia cikoragwo, na nĩ ithũkĩtie andũ. Nginya nguo tũrĩa gũthiĩ ũhiki, mũirĩtu mũhikie na nguo thaka ĩna mbura ĩtumĩtwo nĩ ciĩkagĩrwo thĩ gĩkĩ haha waya,
agatumira gakuo kena ngongo mutheri haha mbere nyondo-ini hena waya ethaini wa nguo no ni kanyitu mutungatire kihikithania ri nyondo roga na twi haria mbere kigongona-ini tondu andu ni magire kirigiriro maragaria kwiyethera tutiare kanitha-ini wa diocese no o kanitha-ini wa Anglikani nake mutungatirira wari kuu ni mururiri tondu wahikithanagia roro ria kuhana ri ona leo ima kenyita kimikindira tutianyitikaga ni gutheka tondu riguo weciria atia nawe ndikane murona tondu maitho maitu ni mahumbire. There is a veil that is covering our eyes. Ngoro na mumbire witu undu uria ungitoga niki mutwe ukorwo ukuite meciria na ningi ugitara mutwe we ni maundu mugwanja tatara nyita gutouge wana guku ngiuge ki imaniro ni maigana namba cigana ithatu inya ithano ithathatu mugwanja namba mugwanja ni njaga muno maundu macio mothe marikagira namba-ini riku iwe ngi mugwanja na ni akaini mwire o gutukwira wakuo ni kuri gutu gwa kuigua na gwa guthikiriria. There is a hearing and the listening. Taruni ndiraigua ngari cireka atia ni muraigua ngari igithibara na matinga ma mucaina ni muramathikiriria gutu kumwe gwa guthiki gwa kuigua gureka atia no mwina gutu kuria kungi gurathikiriria ora murathareka atia aroiga ndiui kuria huthagira muno ni kuriku ona we gwaku mucini wigua ngui-ini irakuga ukaigua no kwi hindi ungiigua na wiki atia no thikiriria no kwi hindi magui naguo magambaga tu ukugamba ukaigua igagutetera nginya ukaima kamera simba kubafu tondu ni gukugire no ni wiguire wacoka wa ndunatinda ukimithikiriria no ingikuga ikuge ina vunjo ni wiraga andu tahori TV iyo tahori radio takirai tondu wenda gwika atia ukaigua nginya kwina makinya. Riu ndira kuga atiriri nikio ndaheana uhoro ucio wa namba icio wiyurie we ni namba iriku iguthinagia ni namba iriku itwikite gitambaya gia kuhumbira witikio waku gitambaya gia kuhumbira kirigiriro giaku ni maundu mariku hari namba icio mahumbiraga kiria Ngai akoretwo akuhaririirie to ni kuri mundu ukoragwo ahaririirio no ni undu wa kaundu kana ugakora ni we muhumbire. Mundu gwitwa Isaiah thiini wa Isaiah 45 ri arari uhoro wa witikio tondu ungithoma kuma number 1 chapter 1 nginya chapter 24 Isaiah ni munabii waragia maundu ma gukuma that says the Lord oh unto you maundu maritu kai kwina kai mwina haro kai muhana no kahaha akajiriria na koiga atiriri mwathani ni utumite ginya nyumba cia nduriri iharaganio ciothe ona thingo ciao naco koiga mwari wa ithatha tokoiga atiriri na tondu ni uri coko haririria iruga ria andu aku na nyama iria noru ona ndivei iria njega iria ina kenyita kiega ati niyo andu aku aria makuiguaga maririaga nyama icio nyama ina maguta nyama noru na ndivei njega tondu ni ukamehereria gitama kiria kimahumbirite maitho mao na Jehova ni akauga na Jehova ni agacoka amukinyanirie maundu ria magiriire. Koguo ndira kuga atiriri arata akwa hindi ria wona moritu moka gia na witikio ta wandu amwe ndironire thiini wa ballot papers hindi ria andu aya mara nyamu ici irataragwo rirari gukwanyu ni thuranaga Nairobi heru ndironaga wa Jubilee ena kura 14 ngiri 14 na wa UDA na ngiri 15 hena ungi urahe na mugwanja etagwo mugo ungi munyinyi ungi ucio ngetagwo ati ora wa Karori driving school gisia no mari oho na hindi ndia mathikaria makiaria hindi ya debate nginya moroigaga ati ona inginengero urengo ndangijiga thi na kwaria no kurera mugwa no witikio wake ni munene muno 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 na korwa Kristiano twetikio guo ati ona kwenda marimo maigana atia ona thingo ihana atia ni tugukinya tondu andu acio nginya muthenya wa muico nginya muthenya wa wikia kura no moigaga ni ndireka atia
matiyeheririe walika ngumu aigoro koito ikaro guturia honoki ati ona murimu woka ona biashara ciagwa ona ciana cianywa joy ona cianywa dawa ati turamenya ati muthenya umwe mwathani andu no makagaruruka mwathani arogoco ati ona mathinio ni namba icio ungiri maguru gutiri ona ndahurukaga muthuri aumaga rucini na agicoka hwaire tigo rukungu na ndoro ndari kindu kingi mutumia na akima itura gutiri ona ungithie na ndiakiuga ni uru mutungatire ukaenda kumenya pastor nyina wa Kamau no tutwaraga ndiratungata guku ndio ndimoi no ndamenyete micio ni undu wa kwagira ni undu wa mehemehe kogwa akanitha no uri ugikinyia mutungatari ku narua ne nyina wao mugwete itu ndagwa nyina wa Kamau tondu Kamau ni uri tole amuge kuyuga tiguo ndarauga atiri ni kuri mako ugimuria gure kikawangi ginya thaici ni oi tondu maitho make ni mahumbire ni maundu onago maria moru reke uzi yakwe nigetha wone Ngai reke na mbere ra guthinia ureke completeness ya Ngai yeherie wega wa Ngai utuke wa ukuyuririra ati nigetha Ngai akwarire amomore thingo icio amomore acine maundu macio mothe uhane ta mundu wetagwo Caleb hindi ya merirwo mathie magathigane bururi wa kiraniro mathire maria andu 12 no magikinya na magicoka ugithoma thiini wa Numbers 13 ndari 13 iria mathire o muhiri ukiheana mundu iria macokire mokire makuite matunda na matunda maingi namakuite na ciande ciao na mayuka makiuga nima bururi ucio Ngai aratutumire bururi ucio ni bururi wa wena ki wena vuthi tondu wena uki na wena iria na matunda maguo maya no ngithoma tho hamo gati no amwe aria mabatete nao ri magiuka na report njuru makiuga ni manoriri na hau ni hoeka caca mamuno no riri bururi ucio wena marimo maigana marimo ona thigo ciao ni nene muno ona ria turamarora goguo ri ithie turionaga tuhana ndahi tuhana itono ona ori maturora ri maratuonaga oro uguo gutiri mundu wa merire nio mekiri atia the grasshoppers mentality demeaning yourself not seeing yourself and hating yourself kwimena na kwira na kwaga kwirigiriro reke ide mwire wihoke mwathani rugendo-ini no umenye we watari ki ati ona thina tiga ki tondu wi moko-ini ma Ngai ndukahotwo tondu wina kirigiriro mwathani arogocwo Caleb akirugama Biblia igithukuga ati Caleb silenced the assembly na Gikuyu gwiciria tiga matakiandika maundu maria makiaragio wega ri gwiciria merire ni gukira mugwika atia shut up tumiai hemo bishofu mwekona na ikuru ni akuire edumwe kanitho mukagia thina muingi muno no utanagia thina he athuri akanitha ta guko mathiaga mari atatu athuri atatu tu matatumitwo gie parish council athuri angi metumitugo turu twagutukuroka kwa bishop bo muthenya rucini nginya tokirite atulire atiriri bishop aturaga kihunjia ahinguraga ndirisha ya bedroom tungia tondu mokire tene guthitanga mutungateri na kanitha na athuri ari angi makaria ndirisha-ini ari tumatharau twa baridi muno nake mwenja inyu na ni murokire tene mumite kora na wekore kora ihu muno mukaruga ndirisha-ini mukamwira murathari ahana mena munangari mena vice chair mahana mathi mutumia akamuria atiriri mu bishop ithe wangania niki giki mwiranaga na athuri acio atatu na kiria mwiranaga nao nigatuga kindu kiuru akamwira tumia riu no oratwira akihunjia thutha wa mathina moka riu agika kanitha-ini atwirire atiriri mutumia wakwa turajuragia atiriri niki giki mwiranaga na athuri aya na ningamwira aya na base muno ngamwira atiriri tumia nare vujo muno etagwo Ndani Kamau no ni akwire mutiguthi komwira ndari reto ciake riu uhoro ucio ni uthomithagia oria Caleb nake agwicirie erire ki andu acio ni gutumia no muhaka twambate tukeigwatire bururi ucio Ngai ekite atia
atwirire kana kwi marimo kana kwina ki tondu no muhaka wega wa Ngai utuike wa kuhinga tondu ni atwirite ati ndagatutiganiria na ni aritonaga hamwe na ithui na ni atuhete hinya. Mwathani arogocwo. Ona ewe muhe hinya ona kuhana uria kuhana jipe moyo wiyurie ona muthuri anywa umwirage ithe wa Kamau tamakani uri kimitigeno eni uri nyotoka onyotoke biu no waje kumwira nduri hakirire arithia kunywa negetha kiyo tikonage hando ke ndiki na kuga karugano kamwe mutumia na muthuri maikarite thi kabea gakihituka uguo ende kabea kahitukirio uguo hwaini hema ciana ciathie muthuri na mutumia mathia riko mauma metha ingi mauma riko magathi metha inere uguo cia mali riko neho turorete twina munanga na wanga ni akinyite mbere ni akinyite ni thutha munanga atiriko ndio ndi thutha runje muotaga mwaki na mama no ngikorote hariirie mundu ikaragirwo gaikara wega nginya njuri umbaje rwikajia gwika atia kuira riu athuria na mutumia gwicia maikarite ta munanga wega matiena mathina riu makiona mbea yekatia yahituka mutumia akimwira hai mbea yahituka hau muthuri akimwira wetiga wana iyo ni ngara kimwira ihi we iyo ni mbea kimwani kio gwiraga we riu uhana nyukwa kurita ndona we raigwa na ni mbea ni ikiri atia makiruma mundu imire arore athiete tona ona muthuri ndareire ni kurakara na mbea ni ikiri atia na ringi athi kuria nguo ciake na ni meka atia ni mahitania koguo ri ni tondu he gitama gikite atia kihimbire uthi uthome no ngithoma wega ni ukuigua ati chapter 24 1 to 24 hekitutaga glimpses of hope and glimmers of light ati hindi ya wetikia Ngai ni kwaje kugia na motheri makirigiriro na ukagia na miale kana ukagia na ni bicio theri ira urajia kuona muturani uko na muthuri ni ajia gutiga guthie mutumia ni ajia kwaria wega ciana irathia kurumana kana kunywa ni majia guka ni maroka mwa akwira mamire ke tuhoe ni ngoka kanitha kiumia nyuma kanitha umuthi tondu kirigiro ni gikaga atia Ngai ya uko kahora Ngai amwike wega na Ngai amuhande wega thiini wa kiugo giake. Verse 9 kama hari kamu atiriri na riu ri ati unwe Ngai witu uratura tumwetereire nigetha agatukura na agatuhonokia. Mwathani arogocwo. Ndugiturire Ngai ucio uturi umwetereire ureke kanwa gukahutio na ikara na ureke Uzia uria wikagira gitama gia kuona irathimo cia Ngai na kuona kirigiriro agwike wega na kurathime. Muthenya umwe ngigura ibuku riandikitwo when God doesn't make sense. Atiriria Ngai atakoragwo akiuga undu muturire-ini waku na ngirigura ngithi nario muci no ndakinya muci haha mwisho wario haha uguo ngiona yandikitwo tunamba tunini muno holding on to your faith ati kwigwatirira witikio-ini waku ona riria Ngai aroneka tataragwiciria no iria mandikite nene ni riria Ngai atareka atia ataragwiciria ndirenda kumenya ni hindi iriku ino na ndathoma ribise to thiini wa Johana 11 hindi ya gikuya Lazaro ndari thoma ngikora chapter muriga atiriri ati Ngai ni amekaga sense ona riria tara make sense aturira wona maundu marituhite Ngai akoragwo tu aikaririo giti-ini giake ndari okiriria na gokiriria koguo arata kwa rucini rwa muthi reke Ngai ature aikarire giti-ini ona riria mahinda me maritu no gie na kirigiriro riria kuhana ta gutari kirigiriro na ni thiini wa turaithe witu na ria Muriu na ya Roho Mutheru. Amen. More than the
Rwĩmbo namba igana rĩa mĩrongo ĩtatũ na ithatũ ndihota gũconoka rĩu. Ndihota gũconoka rĩu atĩ ndĩ wa Jesũ nĩ ngwenda makũmũmbũra harĩ andũ othe. Ndĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndagire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Nĩ ngwenda magũthiaga na njĩra yakwa Ngai. Nĩ ngwenda kũmũingĩra hingo ciothe ndĩthĩ. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndamire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesũ nowe kũninĩra na kũngenia. Na Jesũ ndagaconoka nĩ rĩĩtwa rĩakwa rĩakanyumbũra igũrũ atĩ niĩ ndĩ wake. Ndĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndamire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Ihinda rĩrĩa ngatwarwo nĩ Jesũ igũrũ ngarũgama na arĩa angĩ hĩndĩ yakwa ĩgakia. Ndĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndamire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Nĩ akoiga ũka mwana wakwa mwene. Nĩ waikagĩra wĩthĩ ikarania na niĩ. Ndĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. tukenetie nĩ ũndũ wa gũtũmenyerera. Twarĩ haha kiumia Jehova na nĩ ũtũmenyereire na nĩ twĩkĩte wega. Nĩ wega Ngai ona nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Kũrĩa tũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro Mwathani, twakũhoya na ũndũ wa Roho Mũtheru tũtuĩke a kũgĩa kĩĩrĩgĩrĩro. Kũrĩa kũgwĩte wĩra Mwathani nĩ ũgũtuĩka wa gũtũũkĩrĩria. Na rĩu Baba mwega, tondũ nĩ ũtuonekeire kiumia kĩgima tũgĩthiĩ na tũkoimagara, ũgacokania hamwe na ithuĩ Ngai na ũgatũikaria. Nĩ tuona kĩndũ gĩa gũka nakĩo nyũmba yaku. Nĩkĩo nĩ twacokia ngatho tũiga wĩ Ngai witũ no gũtũũra wĩ Ngai witũ. Wehererie ũcia wothe thĩinĩ wa mĩtũũrĩre itũ na mawĩra-inĩ maitũ, nĩgetha tuonage na gĩa gũka nakĩo nyũmba-inĩ yaku. Na rĩu ici twarehe cirathime no citherie Mwathani, gĩthiĩ wĩra-inĩ mwega Ngai ithe witũ wa gũtwara injiri yaku na mbere. Ona ũkũria wa kanitha waku Ngai ũcirathime na ithuĩ tũtuĩke a kũrathimwo nĩwe. Ũtanona Ngai ithe witũ no tonete kĩndũ, kĩĩrĩgĩrĩro nĩkĩo twamũhoera. Na rĩu tũkwenda gwĩtiganĩria harĩ we Jesũ witũ nĩgetha ũcitherie na ithuĩ tũtũũre tũrĩ andũ aku. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Mo
tuharirie ngoro citũ nĩ ũndũ wa gĩathĩ kĩa mwathani page 77 inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na manati itherũ na mwĩna kĩrĩro na andũ arĩa angĩ na mwenda gũkiranĩra ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa mĩerũ na mũkĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno kwĩhĩrĩi mwĩhokete Ngai mũiyũkie thakaramu theru ya kũmũhoreria na mũmbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe mwĩnyihĩtie mũturĩtie ndu na ũhoreri twĩ hamwe Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Yesu Kristo mũmbi wa indo ciothe mũcirithia wa andũ othe nĩ tũkuuga na tũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩhĩtagĩria we Ngai ũnene mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na tũkwaria na twĩka maũndũ maitũ nĩ twĩgagĩrĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na ũgatũma tũiguĩre ũũru nĩ tũkũherana ma na tũkũigua ũũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ twamaririkana tũkũigua kĩeha mũrigo wa mũndũ gĩkĩrĩka nĩ ũndũ wa kũritũha tũiguĩre tha ithe witũ ĩirwo nĩ tha mũno tũkĩrĩre maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa mwathani witũ Yesu Kristo mũrũguo na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩra tũgũkenagia na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtĩĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Yesu Kristo mwathani witũ Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ na we wayanĩire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao na ma na arĩa merekera kũrĩ we mamwĩhokete na marĩ megũkĩrĩra mehia mao aromũiguĩra tha aromũkĩrĩra ningĩ aramũheria mehia manyu mothe aromũmĩrĩria na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega na aromũkĩnyia mũinĩ ũtagathira nĩ ũndũ wa Yesu Kristo mwathani witũ rori ngoro cianyu na igũrũ nĩ tũgathai Ngai mwathani witũ ti itherũ mwathani ithe witũ we ũrĩ mũtheru mwene hinya wothe ningĩ we Ngai wa tene na tene nĩ kwagĩrĩire mũno na ningĩ nĩ wega na ningĩ nĩ wĩra witũ kũna atĩ tũkũgathage hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na ikundi gĩothe kĩa igũrũ nĩ tũgũkũgoca tũgakumia rĩĩtwa rĩaku rĩega ma tũgĩkũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru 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 mwathani Ngai mũnene wa ita igũrũ na thĩ kũiyũra nene waku ũrogocwo we mwathani wa igũrũ mũno amen page 81 twĩ hamwe tũtingĩhota gũkinya metha-inĩ yaku we mwathani wĩyũrĩtwo nĩ tha tũkĩhokaga maũndũ maitũ magĩrĩire no makĩ tũkĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka ona ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kuoya twenye mũhuro wa metha yaku no we nĩwe mwathani witũ we mũtugo wa kũra nĩ kũiguanĩra tha nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we mwathani wĩirwo nĩ wega tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Yesu Kristo na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake na ningĩ maroho maitũ mathambio thakame yake ĩrĩa bata mũno ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩna mĩndĩ onake atũre thĩinĩ witũ o taguo Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ nawe waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Yesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akuire mũtĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri nake hĩndĩ wakĩruta rĩruta rĩmwe nake nĩwe mwene werutire rĩmwe hĩndĩ wakĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe ũrĩa wĩigĩre na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ kĩa batama o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ ithe witũ ĩirwo nĩ tha mũno twagũthaitha mũno ũtũnyihĩtie ũtũigue na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũiyũkie indo ici iria wombire nacio nĩ mũgate ona ndibei o ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Yesu Kristo atwĩrire ciũka gĩkĩambĩrĩria kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkanagwo kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime ningĩ na ona thakame yake thaathime o ũrĩa ũtukũ ũrĩa kũnyanĩrwo mũgate nake arĩ kũgatha Ngai akĩwenyũranga akĩnengera arutwo agakĩmera kai mũrĩe ũũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage ningĩ marĩ kũrĩa cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe nake arĩ kũgatha Ngai akĩmarĩa akĩmanyuana na igĩkĩ inyuothe nĩ ũndũ nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũĩtwo nĩ ũndũ wanyu na ningĩ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ ĩkagai ũũ nĩ ũndũ wa kũherwo mehia ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage o nĩguo mwĩrĩ wa mwathani witũ Yesu Kristo ũraheo nĩ ũndũ waku nĩ wĩikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nĩyo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira ka ũrĩa gaka nĩ gwa gũkũririkania atĩ Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ waku na ngoro yaku mũrĩage na rĩtĩkia na ikĩmũgathaga nayo thakame ya mwathani witũ Yesu Kristo ĩitĩrwo nĩ ũndũ waku ĩroikaria ngoro yaku ona mwĩrĩ waku nĩgetha ũkona muoyo ũtagathira tanyua ĩno nĩ ya gũkũririkania atĩ thakame ya Kristo nĩ ĩitirwo nĩ ũndũ waku nawe ũgĩage na ngatho
Karibuni.
agĩikara ngoro-inĩ yakwa arĩkia kũnguĩra mũtĩ-inĩ mũrũ wa Ngai mũrũ wa Ngai mũkũri wakwa arĩkia kũnguĩra mũtĩ-inĩ mũrũ wa Ngai thakame ya Jesũ ya bata nĩyo ĩthambagia mehia nĩyo ĩnginyagia kwĩ muoyo mũrũ wa Ngai mũkũri wakwa nĩyo ĩnginyagia kwĩ muoyo mũrũ wa Ngai gĩthima-inĩ kĩu kĩa bata nĩ wega ũtoboke rĩu nĩguo ũgĩe na muoyo mũrũ wa Ngai Ngai mũkũri wakwa awe nĩguo ũgĩe na muoyo wake mũrũ Ngai ngucagia Jesũ ngucia mũno nĩ ũnyendete na wendo waku nĩ mũndũ mwĩyandĩithagia ndigage kwĩya nduĩke o tawe ndigage kwĩya nduĩke o tawe heaga irio cia ngoro-inĩ icio nĩ njega na nĩ cia hinya nawe ũndeithagie gũkĩra nĩcio njega gũkĩra cia thĩ nĩcio njega gũkĩra cia thĩ njĩkĩra hinya ngoro-inĩ na ũndongorie mĩthenya yothe ũnjikaragie hĩndĩ ciothe menya na ngoro ndĩ hamwe nawe menya na ngoro ndĩ hamwe nawe ndwaraga Jesũ thiĩ nawe amũrĩa thiaga tũthiĩ hamwe ndũkanandige ndirĩ na hinya wa kwĩikaragia ndirĩ wa Ngai nĩatũmire mũriũ Jesũ mwana wa mũmwe nĩakuire mũtĩ-inĩ nĩguo atũhonokie gĩathĩ gĩkĩ gĩtagwo iruga rĩa Mwathani na mũgate na ndibei icio imetha igũrũ na mũgate nĩ ta mwĩrĩ wa mũmũri witũ na ndibei nĩ ta thakame ya Jesũ mũhonokia nĩtũrĩe mũgate ũcio na tũnyue gĩkombe kĩu o tũkĩririkanaga gĩkuũ kĩa Jesũ Kristo tũkĩrega kumbũra mehia maitũ mothe nake Ngai nĩakarega gũtuoera ona
bora me ya mai to tua ro ne kai vi to điều đó wa ge của kia chế to kia bồ tê ne go ro ô tu cô ra anh ta qua đi qua đến nhà đi tu cha ca ô tu cô ra mu nhà này đó mu cô đi nhà y để mu ca tê na tu ta va cô có sa kai wa ta đi va na vai go ro a mie nyu ra mo ka ta ya a ke ra toa ke o te a te re ne mue re wa kwa da na ke ra ni ne ku nei ro kwa o do yu mu me ka ke na ni wa kwa wo ne ka ne tuhoya na ihoya rĩa mwathani ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo mũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe mũthĩ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa twagĩrĩra matwĩhagia na ndũgatware magerio-inĩ no ũtũhonokie tũkagie ũũru-inĩ nĩ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene ngai mwene hinya wothe nawe ũtũũraga tene na tene tũgũkũgatha mũno nĩ ũrĩ wĩtĩkĩrĩte gũtũhe ithuĩ twarĩkia kũiyũkia na maũndũ marĩa ma hitho ma mũrĩ irio cia mwathani na nĩcio iria cia mwĩrĩ na thakame yake ĩrĩa ĩ bata mũno ya mũrũgu mũhonokia Jesũ Kristo na tondũ wa ũndũ ũcio tũmenyithagia wega waku na ũtugi waku ũrĩa wĩ naguo kũrĩ ithuĩ na atĩ tũrĩ ciĩga cia ma igwatanĩtio kũna na mwĩrĩ ũrĩa wa hitho wa mũrũguo naguo nĩguo thiritũ ĩrĩa ndathime ya andũ othe arĩa magwĩtĩkĩtie na ningĩ tũmenyithagia tondũ wa ũndũ ũcio atĩ tũrĩagagia ũthamaki waku ũtathiraga nĩ ũndũ wa kwĩrĩgĩrĩra na tondũ wa maũndũ magĩrĩire ma gĩkuũ ona gũthĩnĩka kwĩ bata mũno kwa mũrũguo mwende na ningĩ twagũthaga twĩnyihĩtie ithe witũ wa igũrũ tũteithie na wega waku o ta ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha tũikare oro rĩmwe na ngwatanĩro ĩrĩa nyamũre ona twĩkage mawĩra marĩa mothe mega marĩa tũthondekire twĩkage mĩthiĩre-inĩ itũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ ũrĩa hamwe nawe na roho mũtheru arotĩo na arogocwo kũndũ guothe tene na tene tũrũgame tuge kũgocwo twĩ hamwe kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai o igũrũ na kuothe kũgĩe na thayũ andũ nao maiguane nĩ tũgũkũgoca ningĩ nĩ tũgũkũgatha ningĩ nĩ tũgũtũrĩria andu tũgũkumia nĩ tũgũkwĩra hathara nĩ ũndũ wa mwago waku mũnene we mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ Ngai ithe mwene hinya wothe mwathani witũ Jesũ Kristo mwana wa ciarirwo wa mũmwe we mwathani Ngai gatũrũme ka Ngai mũrũ wa ithe witũ weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno ĩtĩkĩra ihoya ritũ waikara guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai ithe witũ tũiguĩre tha nĩ ũndũ we nowe mũtheru we nowe mwathani witũ wiki we Kristo hamwe na roho mũtheru wĩ igũrũ mũno mũno ũnene-inĩ wa Ngai ithe witũ igũrũ amen tũrũgamĩte oro ũguo Ngai amũrathime Ngai amwĩke wega ndware ngeithi Red Hill na gwakwa mũciĩ nĩ tũkũria Chidikon Mũnanga oke atũhe kĩrathimo
Thengio Ngai amũrathime Ngai amwĩke wega na mũikare na mũthiĩ na njĩra ya Mwathani ekwenda kiumia gĩkĩ ona thikũ icio ingĩ. Tũheo rwĩmbo rwa kuma rwĩmbo namba 273 andũ a mũthamaki. Andũ a mũthamaki nagai mũgĩthiĩ kana gai maũndũ ma mũhonokia wanyu nĩ kwa Ngai tũmũthiĩ tũinũke kũu igũrũ tũgakenanĩre kuo na arĩa manahonokio mũtikĩamũkĩrieni kĩrĩndĩ kĩa Mwathani mũgatũũra na Jesũ bũrũri wa gĩkeno. Nĩ kwa Ngai tũgũthiĩ tũinũke kũu igũrũ tũgakenanĩre kuo na arĩa manahonokio rĩthaitũirai maitho mũciĩ witũ nĩũkuonwo nĩkuo tũkahurũka kũu kwa mũhonokia. Nĩ kwa Ngai tũgũthiĩ tũinũke kũu igũrũ tũgakenanĩre kuo na arĩa manahonokio tigagai kũnoga kinyagai na hinya Jesũ mwene nĩaigĩte ndagatũtiga orĩ. Nĩ kwa Ngai tũgũthiĩ tũinũke kũu igũrũ tũgakenanĩre kuo na arĩa manahonokio. Mwathani tũtongorie tũkwenda ũtũtware indo citũ twakũhe tũkũrũmĩrĩre we na inyuĩ. Nĩ kwa Ngai tũgũthiĩ tũinũke kũu igũrũ tũgakenanĩre kuo na arĩa manahonokio. Ithuothe tũke gũkũ thĩiniĩ nĩ ndagĩka ĩmwe tu ndamũhoya tũkorwo twĩ hamwe. Inyuothe mwĩ nja atumia ũkai thĩiniĩ please tũcire. Ngai no egũtwĩka